Mĩhang'o ya ũkũngũĩri wa mambura ma Easter ya gũtharario nĩ gĩtango kĩa wagi wa maguta kĩrĩa kĩingĩrĩte kiumia gĩa gatatũ. Ndũ nĩ ũndũ ũtũmakĩtie mũno na nĩ tũkwenda mũnene wa bũrũri atwĩre nere bũrũri wega atwĩre nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Nyumbani uko na bibi na uko na watoto na unahitaji unga. Kama usiku sijalala kwa bibi yangu, sasa anasema niko wapi? Tũrarigwo kaĩ thĩna ũyũ karĩ thĩna ũrĩkũ? Tũrerwo kwĩna maguta thĩinĩ wa Kenya. Kenya tũrerwo kwĩna maguta tũroria kaĩ mega. Maguta maya me Kenya. Kaĩ mahithĩtwo kũ maguta maya? Rĩu rũhonge rwa kũramata ũhũthĩri wa maguta na hinya wa thitima EPRA rũikĩirie mũrigo ũyũ kambũni cia wendia wa maguta ũgĩtuĩka irendia maguta nja wa bũrũri rĩrĩ makirima a Kenya maragirĩka. Ona ndirĩ na mwĩhoko wa gũkinyĩrwo tondu ndĩrona hena ngari ta 200 mbere yakwa. Ũguo ndĩna mwĩhoko wa kũnyua maguta. Angĩkorwo nĩ kũnyua maguta kĩndũ thaa 2 cia ũtukũ na nĩbatiĩ gũcoka Limuru. Unajua sasa hii mambo imesumbua sisi kabisa na sijui, I don't know what the back stops is the president of the Republic of Kenya. Kama manager wa sasa tunasumbuka sana, me I don't know what even to say. We are so bitter nĩ ũndũ wa this crisis. Munene wa bũrũri nĩ atũria mũthenya ũngĩ nĩ marĩkani na andũ aya masaprayaga maguta, yet we are not seeing any change. EPRA ĩrendekithia kũnyihio kwa maguta marĩa maraingĩrio bũrũri-inĩ kũrĩ kambũni iria ihũthĩrĩirie thoko yamo bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 3 na gwĩtĩkĩria kambũni iria itĩĩte thoko yamo gũkũ bũrũri-inĩ kũgũra maguta ihinda-inĩ rĩu. Wagi ũyũ wa maguta ũtũmĩte kũgĩe na ũritũ wa kũmatha kũrĩ gĩcunjĩ kĩa andũ arĩa mamehokaga na ũkui wa mũingĩ nĩ ũhatĩkĩtwo kũigana. Na EPRA ĩrauga kwĩna betũrũ njiganu 212 millions of liters na diesel 188 ĩna kũ nĩ andũ marathithai andũ masafe na nĩ very dangerous kũrĩa mũingĩ tondu andũ matirathiĩ mawĩra andũ arĩa angĩ nĩ gũtindĩkana. Kũratuĩka arĩa mahingĩrĩirie maguta maratanya atĩ nĩ makongererwo thogora mũthenya wa kana kiumia gĩkĩ. Tũbataire kũrorwo makĩria tondu ithuĩ nĩ tũrarĩha magoti marĩa manene mũno. Tondũ tũgĩtuĩka thĩndĩ ciothe tũtirona kĩndũ, ta rĩu mũndũ nginya nda gũtirĩ kĩndũ mũndũ ahũthĩte gũta. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ kambũni ya Kenya Pipeline ĩthing'ĩrĩirie atĩ bũrũri ũrĩ na maguta maiganu na ũmũthĩ ũyũ kuma na lita milioni 139 cia betũrũ, lita milioni 120 cia dithũrũ, lita milioni 11 cia maguta ma tawa na lita milioni 35 cia maguta ma ndege. Ribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene.